Mũrũwe ndarĩ na thĩna o wothe akiuma mũciĩ ende acokire amũkĩrire ndũmĩrĩri na eteirwo mwana wake akuĩte thibitarĩ-inĩ. Wangũi wa Mũirũrĩ no arambĩrĩria na riboti ĩno. Aya nĩ aciari a thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kĩmathi arĩa maronganire na gwĩkinyia thukuru ũyũ maiyũirwo nĩ matũkũya thutha wa mũrutwo wa kĩrathi kĩa grade ya 6 gũkuĩra thukuru magĩthambĩra swimming pool. Maiyũirwo nĩ matũkũya nĩ maratuire kĩhingo gĩa thukuru ũyũ na maraingĩra kĩa hinya, ũndũ ũrĩa ũrathararirie mathomo thukuru-inĩ ũyũ na nginyagia arutani marethara. Aiyũirwo nĩ kĩgirĩko na maithori. Scholastica Nyambura ũrĩa nĩ mũciari wa kamwana gaka augĩte we areteirwo mũrũwe thibitarĩ arĩkĩtie gũkua, ona thengia ya mũrũwe gũkorwo atarĩ na thĩna o wothe akiuma mũciĩ. Mtoto wangu nimemlea na shida, wa mama wote wanijua ile shida nimepitia. Ni kila ya huyo mtoto wangu hapa, hakuna mtu mwenye ajui shida yenye nimepitia. Alikuwa mzima, mtoto wangu hakuwa na shida yeyote. Nilimwamsha asubuhi na mapema, akajitayarisha yeye na brother yake wawili. Yeye na brother yake second born wakakuja shule. Aciari aya nĩ morotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ makiuga gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ kĩrahanĩka thukuru-inĩ ũyũ, gũkũ magĩkũĩra kũrĩ ũndũ thukuru ũyũ ũrahithania, kuona thutha wa postmortem gũtabanio yonanirie mwana ũyũ nĩ arĩ mũgũthe mũtwe, no riboti ĩrĩa thukuru ũyũ wandĩkithirie ceceni-inĩ ya borithi ya Jogoo